Professor Kithure Kindiki ni wanereire horo uyu akiuga ati ikinya riri litacukitio niguo guthinga mieke kana mweke oro wothe ungituma borithi kumenyerana na muingi na uguo kuheana motungata na njira ya kimenyano. Ihinda-ini oro riu Kindiki augite ati mugururi uria urathie na mbere bururi-ini wa kuhitana na njohi thumu no guthie na mbere. Any public official, ngao, National Police Service, whether Kenya Police Service or APS, KWS, everybody here, DCI, NIS, Chief, any public official who is in this business must stop. Must stop. And look for some other business, an alternative business. Right? Yes, sir. It is a directive because you cannot enforce the law if you are conflicted. If you are in this business and we are enforcing the law around the same business, it's not possible. In the past, okay, operations of this nature, especially in this area of drugs and alcohol, have been frustrated by political interferences. The politicization of the fight against narcotic drugs and illicit alcohol consumption and sale has always been frustrated by politics, politicization. I remember in the past there's a time when politicians in this region were leading the war against drugs. Now, how does a member of parliament, an MCA, how do they get involved in law enforcement? So please note that this is purely a law enforcement matter. And therefore, we do not expect any reference whatsoever to political issues, and this has nothing to do with politicians. The best thing politicians can do is to support, is to sensitize the public that this operation is for the national interest and is for saving our current and future generations from collapse. Thirikari neheanite milioni 500 kuri ruhonge rwa uthami na wandikithia wa andu iria iguteithiriria kugacirithia motungata ma ruhonge ruru makiria hari ucabithia wa mabuku na passport. Oho macini igire ni iguritwo niguo guteithiriria ucabithia wa passport ihinda-ini oro riu. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ni ateterithitie ati ceceni ya Konza City ni gutura mieke ya mawira kuri a Kenya. Ucabithia na uheani wa mabuku ma passport ukoretwo ari thina munene kuri ya Kenya aria maikite ihoya ria kuheo passport andu makigirika na njira nene wetereri-ini wao wa mabuku maya. Niguo kunina thina uyu mwaria wa thirikari Isaac Mwaura oigite thirikari ni heanite ciringi milioni 500 kuri ruhonge rwa uthami niguo kugacirithia uheani wa passport na oho macini igiri ni iguritwo cia gucabithia mabuku maya. Initial seed capital money of 500 million already given for modernization, and we hope that in the next financial year we shall get the required about 3 billion or so, so that then we start producing our booklets locally. But also there are partnerships with the private sector that would also yield a faster result. Currently, as I may have said it before, we are expecting 100,000 booklets and 2 machines. Better Plan Blueprint also seeks to enhance government service delivery through digitization and automation of all critical government processes,
and to make available 80% of government services online. Harĩ kuongererwo kwa marĩhi ma motungata mamwe ma thirikari ta ũheani wa ibandĩ, passport, marũa ma gũciarwo, Mohoro Gitau nĩ ihinda rĩa Kenya kuoya wĩigĩrĩrĩki wao wa kũimenyerera, kĩongerera atĩ marĩhi maya matikweherio. For IDs and such other services, it is important because Kenyans were only paying 100 bob, I think since the 1990s or thereabout. So that revision is important so that government is able to provide these services. So the fees that are provided are not punitive. Ukingoja kitabu cha kurasa 34 itachukua muda kwa sababu hazipo, lakini kama utachukua muda huu mwingine mchache, basi ungojee arafa uweze kuweka application yako, alafu mwisho utaweza kuambiwa wakati gani unachukua. Lakini fauka ya hayo, ni vizuri nisisitizie kwamba kuna passport 58,000 ambazo bado hazijachukuliwa na Wakenya. Harĩ mũgomo wa arigitani ũrĩa ũrarĩrĩirio kiumia gĩthiru, Mohoro nĩ ũrĩtie kĩama kĩa arigitani KMPDU kwaranĩria na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, akiuga mũgomo ũcio ti kũhũthia ũkahũthia maũndũ na arwaru no maherithĩke makĩria. Government wishes to really also condemn strongly any attack by any of the demonstrators, and we are calling upon the KMPDU to really find an amicable way to resolve whatever issues that they are having with regards to to the intern doctors and the deployment and all of their grievances. Harĩ waki wa ceceni ya kĩrĩu ya Konza City, Mohoro Gitau ĩno nĩ tabarĩra ĩmwe ya thirikari na ĩgũkorwo ĩgĩtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ ya Kenya, ĩrĩa oho ĩgũkorwo na university 3 cia gũthomithania maũndũ matiganĩte mũno makĩria mathomo megiĩ technology. Aheanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya icera rĩake ceceni-inĩ ĩno ya Konza City. The government spoke about developing the 1450 digital hubs, and it is through this that as Konza Technopolis we've come up and we began the process through the project through the Gitume digital program, where we are working with the Ministry of Education through TVET institutions, and we've been able to deploy devices through our project to ensure that we enhance and we provide a platform within which the youth are able to get the devices, get trained digital skills, and link them up with the digital jobs. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kiruba. Moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩa arutwo makĩria ma 30,000 arĩa makoretwo magĩthomera kothi cia moko rungu rwa mũtaratara wa TVET nĩ marekereirio nĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu. Moimĩrĩra maya nĩ makuma mwaka wa 2019 nginyagia mwaka mũhetũku wa 2023. Machogu augĩte atĩ arutwo acio nĩ makinyanĩirie ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire cia kĩmathomo, kũrĩa ningĩ orĩtie arutwo makĩria gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa TVET nĩguo kwĩgwatĩra mathomo ma kothi ngũrani ngũrani. I'm therefore happy that today I am releasing the research slips and certificates for the assessment conducted from 2019 up to July 2023. You can see the wonderful work done here. I am also releasing results for the November-December 2023 assessment series, whose research slips and certificates will be released later. I extend my heartfelt congratulations to all the trainees who have completed their assessments and earned well-deserved qualifications. Your hard work, dedication, and perseverance have brought you to this moment of triumph. You have demonstrated both your academic prowess and your commitment to acquiring practical skills essential for the personal and national development. I encourage each and every one of you to embrace the diverse pathways that lie ahead. To the industry stakeholders present here today, I call upon you to open your doors and welcome our trainees in the workforce. These young individuals possess the knowledge, skills, and enthusiasm needed to contribute positively to your organizations. By providing them with employment opportunities, you not only invest in their future, but also in the growth and development of our nation. Furthermore, I encourage our trainees to explore alternative avenues
such as entrepreneurship and diaspora jobs. The world is full of opportunities awaiting to be seized. And with determination and innovation, you can carve out your own path to success. Akenya nĩ moritio kũigithia sekta-inĩ ya mĩgũnda na waki wa nyũmba kuona ĩno noyo njĩra ya momwe ya kwĩigĩra mũthithũ wa matukũ mokĩte. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Hodari Homes Musa Katerina na mũrunawe Ken Gushu, arĩa ningĩ morĩtie thirikari ĩgathĩke mawatho marũmu ma kũhũrana na kambuni iria irakungĩria aigithia wara. Mpaka anakuja mtoto, nyumba ni ya kupangisha. Na leo tumepata fursa hii ya Hodari Homes ambao kwamba tunaweza kupata ploti kwa bei nafuu. Umeona, ambao kwamba itakuwa ina hati miliki na ni ya kihalali ya kuwa huna wasiwasi nayo. Kwa hiyo ni sisi tu embrace Hodari Home na tujeze kueleza wenzetu pia ambao walioko mbali kusudi waweze kutengeza future ya watoto wao katika miaka ijayo. Nifungua mlango kubwa sana ya vijana, ndio maana tukakuwa na a lot of projects zinaitwa young investors, vijana waweze kuwekeza. Kupitia Hodari Homes ndio mlango kubwa imeweza kupatikana ya vijana na wale hustlers, watu wanasemaga ni hustlers, wakulima wadogo waweze kuwekeza. Kuweza kurahisisha ama kuweza kutimiza ndoto zetu so that hii kampuni ya Hodari Homes ama hii kazi tunayofanya tunaweza achia generation to the generation. Lakini kama ingekuwa ni pesa tu, tungekuwa tunanunua mahali popote pale, tunakuja tunauzia wateja wetu na tunatoroka. Lakini kwa sababu tuko na ule wito wa kufanikisha Mkenya popote pale alipo kupata ardhi mahali pazuri, ndio maana tunapata huo msukumo. Kama sisi wana Hodari tunaona in 2 years time tutakuwa tumeseto watu wengi sana pale Malindi. Actually sio kuseto tu, wale tumeuzia watakuwa project zishaanza kuonekana. Kuna yule already anataka kujenga hoteli pale, kuna mwingine asha fence anataka kuanza kulima pale pale, kuna mwingine pia anataka kuweka shule pale pale. So in 2 years and above tunaona zile project tunauza matunda yake ama ile maono na ndoto tuliweza kuambilia watu itakuwa ina. Nĩkũrarĩ na gĩcanjama kanitha-inĩ wa SDA Saika West thutha wa arũmĩrĩri gũkanĩrĩra kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa raumanire na ithurano cia kanitha ũcio. Na hĩndĩ ya ndũgamano ĩno andũ atatũ nĩ maraguraririo ũru na kũrĩa marathiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena ũcio. Kũrerĩkana ndũgamano ĩno ningĩ nĩ yakĩrĩirio kumana na ũhũthĩri mũru wa ciringi mirioni 12 iria ciarutĩtwo ta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũmwe wa arũmĩrĩri. Kila mwaka kanisa inafanya uchaguzi, na uchaguzi wa kanisa inapofanywa kuna kuwa na mtu ambaye ndiye anasimama kama chair, na mimi ndio nilikuwa chairman. Sasa wakati ilipofika wakati wa kuannounce huo uchaguzi, basi elder mmoja alisimama, anaitwa Elder Kiago, akasimama na fujo na akaita wengine, wakabeba pasta juu na kutupa pasta nje, na wakaanza kunipiga, wakanipiga kichwa, wakatafuta bibi yangu wakapiga elder mwingine anaitwa Masita, hata ndio huyu alikuwa Kenyatta ametoka juzi. Shida kubwa ni hao wamekatalia katika hiyo uongozi, hawataka kutoka uchaguzi. Na sio hiyo tu, pesa iko hapa ambayo tulipokea 12.5 million. Na hii pesa inatakana gawe ya field na kubaki kwa kanisa. Mimi kusema ukweli wa Mungu niliambia Kivichanga mwenye anaitwa Vichanga please, huyu ni pastor, wachana na yeye. Katika hiyo kuongea hivyo nilisikia ngumi, Vichanga aliachilia pasa na akanigonga ngumi, nilitipata chini. Vile nilitipata chini kuangalia mzee mali alikuwa amesimama anapigwa na Kiago, anapigwa na hawa Kinoseko, hakuna vile naweza pita nifike huko mbele nimsaidie. Naangalia tu hivi bila anapigwa. Kidogo nikaona mzee anaitwa Elder Masita, akakimbia kwenda kusaidia mzee. Katika nyakati anakimbia kusaidia mzee, wakapendukia Elder Masita, wakaanza kumpiga, wakampiga mpaka wanakanyagia chini. Kidogo mimi nimesubaa sasa, nimechanganyikiwa. Nikasikia ngumi ya hapa. Kuangalia kupenduka nani amenipiga, napata ni mke wa Kiago. Wakati sisi tunatoa pesa kama members, hatujui inaendaga wapi.
inatumika namna gani. Kwa hivyo hapa mimi sina ushuhuda, lakini nina ushuhuda walipigana. Chochote pesa ikuja ndani ya kanisa, ifanye huduma ya kanisa, hiyo pesa iko ndani ya kanisa. Whoever wrote that, let him produce the witness. Pesa imekuliwa, hako na haki ya kwenda hata mahakama, aende aweke hiyo jasago huko ndani, ndio tuchue ukweli. Hata mimi nijue ukweli pesa ya kanisa imekuliwa. Hata mimi naweza taka kujua kama pesa ya kanisa imekuliwa. Tuikaro harĩ ndeto ciĩgiĩ ithurano cia kanitha nĩ atĩ kanitha wa AIPCK gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtabanĩtie ithurano cia gwetha atongoria erũ arĩa megũtongoria kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ 5. Gĩthurano kĩrĩa kĩratabanirio rungu rwa gatiba njerũ na nĩ gĩthurano gĩa gatano kuma hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũyũ werũgamirie mĩaka 20 mĩhetũku. Atongoria arĩa mathurĩtwo maugĩte atĩ kĩoneki kĩao nĩ kuongerera namba ya arũmĩrĩri na oho ningĩ kuongerera kana gwaka mathukuru. Kanitha uyu wa AIPCK ni ũrĩkĩtie gũtabania gĩthurano gĩa gatano rungu rwa gatiba njerũ na gũthura atongoria erũ arĩa megũtongoria kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Amwe ya arĩa mathurĩtwo nĩ George Njoroba akĩiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ, Paul Runo kĩa mwandĩki mũnene, Joseph Atuna kĩa mũigi kĩgĩna, Herodia Kabura kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia. Gĩthurano gĩkĩ gĩgĩtongorio nĩ mũthikabu mũnene David Gatimo, tũgĩtarĩrio atĩ ithurano ici ciambĩrĩirie matũũra-inĩ. Nĩ tũkũhũthagĩra katiba ĩrĩa twĩnayo na tikuga atĩ katiba njerũ. Katiba ĩrĩa itũ ya mbere nĩ ya 208 na katiba ĩyo hena ĩngĩ ya 2014 2018 neno rĩu twĩnayo ya 2023. No katiba icio kĩrĩa ciĩkĩte no ĩrĩa ya mbere, no torĩa mũĩ hena kĩndũ gĩtagwo amendment. O diocese guothe bũrũri-inĩ ĩkĩruta andũ 10 ya gũthurana ona gũtuĩka matineyumĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Kuma o diocese maumia andũ 10 every diocese, no matinahota gũka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ kuma o diocese ciuma andũ anini mũno tondũ hi wakũrĩhĩrĩria na maũndũ mangĩ mangĩgiria mũndũ ake gwĩkinya. No na kwana ũguo diocese ciuma nĩ kũrũgamĩrĩrwo wega. Atongoria athure makĩranĩra kũnyitanĩra gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kanitha, gũthingatithia thayũ, kuongerera namba ya memba na kũmakũria arĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩ kĩoneki-inĩ kĩao. Tũrĩ na mũbango ta kanitha wa kũhingũra Bible College, nĩ harĩa tũthondekete na nĩ tũrĩkĩtie kũgũra kĩaya nĩgetha tũke Bible College, na ũguo mũbango ũcio tũrĩ naguo na makĩria kuongerera membership na kuongerera makanitha. Nao atumia makiuga kĩranĩro kĩao nĩ kũrũgamia mĩciĩ na kũnyitĩrĩra atumia. Tũrũgamie mĩciĩ itũ wega, tũrũgamie ciana citũ wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mĩciĩ ĩgũtuĩka ya atumia a kanitha, ciana citũ nĩ tũkũhota gũciarĩria na gũciceti meciria mao ũrĩa mekũhota gũcenjia kuma kũrĩ maũndũ ma drugs. Kanitha ũyũ ũrĩ na mĩaka 20 kuma watũkana na ũrĩ na makanitha 250 na arũmĩrĩri marorete milioni 1. Kĩoneki kĩrĩa twĩnakĩo gĩa kanitha nĩ ũthii wa na mbere na ũkũria. Tũkũrie makanitha, tũkũrie andũ, tondũ tũngĩaga gũkũria andũ enyewe makorwo matarĩ akũrũ na kanitha tũngiuga nĩ tũgũkũria tũtingĩkũria. Tuimire kũrĩa rĩu twĩna mĩaka 20, koguo tũcagũranĩte maita 5. Gũgĩcagũrwo gĩkĩ nĩ gĩcagũrwo gĩa gatano. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjiko. Wonjoria kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ ũronekana kwarahũka o rĩngĩ thutha wa morũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19 marĩa mathinĩkanĩtie biacara nyingĩ mwena wa Mombasa. Ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana kũnyitĩrĩrwo nĩ kũgacĩra kwa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno ya Mombasa. Gũkĩrĩ ũguo, bengi ya Equity nĩ ĩranĩire kwandandũra motungata mayo kũrĩ customers ayo mwena wa gĩcũa-inĩ. We are growing our branch network in Mombasa with 50% because currently we have 6 branches, but looking towards opening 3 more in Mombasa
to ensure that then we are 9 branches in Mombasa to serve our clients. And somebody may ask why. It's because of the opportunities that we've seen in Mombasa, that there is great opportunity, especially post-COVID. When the bank post-COVID developed what we call the African Recovery and Resilience Plan. Recovery, why? Because we had suffered the ravages that came with the pandemic. And after that, then we require a great level of resilience to be able to take back our economy, to build back better than was there previously. Lakini kuanzia mwaka wa 2021 mpaka hivi sasa tunaona kwamba milango nyingi zinazidi kufunguliwa, na inamaanisha kwamba wafanyabiashara mapato yao yamepata kuongezeka, na tukiona kwamba tawi hili la Equity linafunguliwa, inamaanisha kwamba watu wetu hapa pia wako na pesa mfukoni na wanahitaji, kulingana hata na semi zao, wengi wamekuwa kitafuta mahali ambapo wanaweza weka pesa zao kwa karibu badala ya kutembea mpaka Moi Avenue. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wafanyabiashara zao zimeimarika. Ciana iria ciumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku kĩmbeca no nĩ ciekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka mũthiru wa 2023 kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ ciĩkinyĩtie wabici-inĩ ya cibũ mwena ũcio, na aciari ao makĩenda mateithio kũingĩra mathukuru-inĩ ma thekondarĩ amu makoretwo mĩciĩ-inĩ nĩ wagi wa bithi. Kũringana na aciari aya, igeria rĩao rĩa gũkinyĩra atongoria matiganĩte mwena ũcio nĩ guo gũteithĩka rĩtigĩte na umithio oro wothe. Niko hapa kwa ajili ya kuomba msaada juu ya huyu mtoto wangu kwa amechelewa kwenda shule na si furaha yangu kumwona akiwa nyumbani. Hata hiyo ofisi ya mheshimiwa nilikuwa nimeenda na akaniambia nimechelewa. Kama sasa hizi basari kulingana na vile tumekuwa tukiona, unakuta those needy wanaweko kando sana. Unakuta mtu mwenye akona hiyo uwezo kabisa amepata basari, but wewe mwenye unahitaji hiyo basari unakuta sasa kama mimi, in fact sasa nilikuwa ninahitaji sana, but tunaona niliambia nimechelewa. Ningeomba serikali iweze kusaidia watoto wetu waweze kusoma kama watoto wale wengine wa wadozi. Juu sisi tuko chini, watoto wetu hata tunaenda kuomba basari tunapata ati nafasi imeisha. If these kids are not going to join Form 1 this year, I am cocksure they have no other chance, because next year they will be overtaken by CBC. So it simply means kama kuna watu wanataka kusaidia watoto wasaidie. I also remember the minister himself saying at the government of Kenya that they want 100% transition. And this 100% transition is now something in doubt. It is simply in doubt because it cannot hold. It cannot sustain what it's supposed to sustain. By what you look here, I have several learners with me. These learners need somebody to come and help them. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo Mohoro Gitau ũrĩa tũgũgũthagathageire mĩaraho ya ũmũthĩ, na tũkiuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia mĩaraho. Na no wega itanauma haha ngorwo ngĩendithĩria atumia othe arĩa maragĩtwĩrorera, eroreri aitũ atumia, ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega wa gũkũngũĩra mũthĩ wanyu. Nao atumia kana ndiũĩ kana nĩ ngũhũrwo haro ndauma haha ngiuga atumia na ũkĩna airĩtu arĩa tũkĩrutaga nao wĩra othe ndĩkĩmendithĩrie ihinda rĩega magĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Eunice Gĩthogori kuma kũrĩa Londiani nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku ũkĩendithĩria your mom etagwo Mĩrĩ wa Njũgũ wa Gĩthogori kuma kũrĩa mwena wa Londiani. Tukiuga nĩ ngatho mũno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tuma na Wangũi wa Mwangi, nake ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega wa atumia, na mũkĩgĩa na mĩaraho mĩega. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmania na maũndũ matiganĩte marĩa tũgũkũrehera thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro hwainĩ ũyũ na ona mohoro ma matũra-inĩ. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Let me see you. Let me see you.
kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #Social Monday. Show me a jiggle, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Ego wa kere tukina moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Remboka.